Atĩ nduta nduta thuruarĩ nĩndoka na mbĩgĩ ngũtware kĩnarĩ tema hurunjuka hurunjuka gatambe na handũ hutĩtie gĩkũyũ hanini no nyita ĩni ĩni oro ũguo. Thĩinĩ wa Thengiũ mũno mwĩroreri witũ tũkamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na tũrĩa ũrakĩona twĩna KRG The Don na makĩria ũmũthĩ akĩrĩ na surprise amu aingĩ matikĩrĩ makiuga nĩ akĩũĩ kwaria gĩkũyũ no tũkorwo hihi tũkĩaria nake hihi tũkĩmenye atĩrĩrĩ kana nĩ akĩũĩ kwaria gĩkũyũ. Ũhoro waku? Ũhoro nĩ best kabisa ndĩ sawa ũhoro nĩ mwega no tũhorerete oro ũguo na thayũ. Ĩ, no rĩu gĩkũyũ gĩakwa ndingĩhota kũrũtwara na speed ĩyo ũrakĩrehe nayo. Rĩu tũgũthiĩ o kahora tondũ rĩu nĩwamenya nĩ ndĩ born taũ rĩu kũnyitanithia ũguo maũndũ kahora kahora tũgĩthiĩ. Eroreri aitũ kana mafans matiũĩ rĩtwa rĩaku rĩa gĩkũyũ makũĩ rĩrĩ rĩa Born Town. Niĩ njĩtagwo Karũga wa Kĩmani, nĩ niĩ Karũga, kĩhĩĩ gĩa Kĩmani kana kĩmwana gĩa Kĩmani kana gũthiaga oro ũguo ĩĩ. Na gũciarwo nĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Gũciarwo niĩ ndĩ mũciarĩre wa harĩa handũ hetagwo Naivasha. Maĩ Mahiũ? Aca ti maĩ mahiũ, maĩ mahehu. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Naivasha. Ĩĩ, na hau na hau kando-inĩ na hau. Na tondũ nĩ ũĩ gĩkũyũ rĩ, mafans no mende kũmenya hihi nĩkĩ ũtarĩ weciria kũruta rwĩmbo rũmwe rwa gĩkũyũ ona rĩ ũkĩ represent rũrĩrĩ rwitũ? Kĩndũ kĩrĩa itoĩ nĩ kwaria, okay ndiũĩ kwandĩka gĩkũyũ, no kwaria nĩ njũĩ. No menya rĩu, arabu rĩu hena ũrĩa rwĩmbo rwa gĩkũyũ rũthiaga. No niĩ ndirĩ rhythm icio icio rhythm ndirĩ niĩ no rĩu no ndĩrehire rĩu gĩkũyũ thĩinĩ wa rap. No ndĩna karwĩmbo hutĩtie gĩkũyũ thĩinĩ. Tũhutĩrie rĩu tũhutĩrie. Atĩ nduta nduta thuruarĩ nĩndoka na mbĩgĩ ngũtware kĩnarĩ tema hurunjuka hurunjuka gatambe na handũ hutĩtie gĩkũyũ hanini no nyita ĩni ĩni oro ũguo. Thĩinĩ wa ũini wa mũgithi kana nĩ nĩ ũĩ nyĩmbo cia mũgithi nĩ ũkoragwo wĩ the best mũgithi artist? Niĩ ndiũĩ ũhoro wa mũgithi mũno. By the way, I don't listen to a lot of mũgithi. No rĩu ngwĩciria Samido nĩ mwega, hena etagwo atĩa mũrata ũrĩa wakwa? Jose, hena ũngĩ wĩtagwo Tony Young. Tony Young, hena ona DJ Fatso. DJ Fatso nĩ mũrata wakwa. Hena ũngĩ wĩtagwo Wasubu. Andũ aingĩ ũguo. Thĩinĩ wa industry ĩno yanyu nĩ tuonaga mũkĩaria ũhoro wa gũ chase crowd. Nona Agĩkũyũ ta maiyũkĩtie ũhoro ũcio na njĩra njega? Nĩ ndĩrona nĩ maroka wega tondũ wa rĩrĩ, nĩwamenya kũ chase clout nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kũhũrĩra ngari mũrango harĩa nĩgetha ĩihũre. Nĩwanyita rĩu tondũ nĩ ũgũrĩte ngari na nĩ rũrũ rwĩmbo rĩ, nĩ ũrenda andũ marũigue, no rĩu andũ nĩ me busy na maica mao, tondũ thikũ ici andũ nĩ makoragwo matwĩre me me busy mũno na maũndũ maingĩ, na nĩ wakĩmenya rĩu the world is moving very fast. So andũ mabatairwo thaa ici waruta kanyamũ na nĩ ũrona nĩ kanyamũ kega na andũ matirarora, ũgeka kanyamũ kau gathenema kanini ka clout ũguo nĩgetha andũ maka concentrate on what you're doing na maka support. So nĩ ũra support chase, go chase clout? Of course, ona kũrĩa America nĩ marutaga biacara ĩyo ya gũ chase clout. Industry ciothe no mũhaka no mũhaka ũkae, let me say, you come up with a new idea to implement so that ilete concentration kwa biacara ĩrĩa ũrenda kũmaiga. Kũ-market. Kũ-market, yes, yeah, man. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩtuona mũndũ ũgwĩtwo Samido ũmũthĩ nĩ athire bũrũri-inĩ wa USA, America, na nĩgũcoka athiĩ UK arĩkĩrĩrie Qatar na acoke gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Yes. Nĩũrona mwena ũyũ wanyu urban ta hihi aini makomete, tũkĩrora rĩu ta mũndũ ta Samido nĩ mũndũ wa Gĩkũyũ na nĩ akũhota gũthiĩ mabũrũri macio mothe. Gũtirĩ mũndũ akomete ona mena rĩu ona ĩno industry itũ ya mwena ũyũ ũngĩ rĩ, o mũndũ athiaga akĩ represent e wiki. Rĩu kama mimi ndĩna show, ndĩrarĩ na show ndĩra cancelire ya kũrĩa US tondũ ndingĩrahotire gũthiĩ tondũ ndĩna twana tũnini mũciĩ na ndĩna two ndĩ wiki. Rĩu nona rĩu ndingĩhota gũthiĩ ndĩtũtige. Ĩĩ. Rĩu no mũhaka ũrore situation ya mũndũ, kana wathiĩ hihi kana no ũhote gũkorwo wĩna kũrĩa na biacara ciaku ingĩ, tondũ to ũini tũrutaga tũgĩkaga ĩ. Nĩguo. No ũrore rĩu ndathiĩ na kũrĩa gũkũ nĩ ndĩrate biacara ingĩ, ũkauga aca, icio mbeca mũranjĩtĩra ndigo Ndũgũcigĩra. Ndigũcigĩra okorwo tondũ ndĩrathiĩ kũinĩra mũkenya rĩ, okorwo nĩ ũrabatara we kĩhaici ndege ũke ũngore na gũkũ. Nĩguo. Ĩni. Nĩ waria ũhoro wa ciana, kũrĩ airĩtu kana atumia arĩa maratigĩra athuri ciana magathiĩ, ũkũmera atĩa? Icio nĩ biacara ciao, tondũ nĩ wamenya bũrũri ũyũ wa rũa ĩ, wa riũa, Wariũa. Everybody will carry their own cross. Gũtirĩ mũndũ ũkauma gũkũ athiĩ kũrĩa matu-inĩ kana athiĩ jehanamu Nĩguo. atarĩkĩtie biacara yake ĩrĩa Ngai amũrehire gũkũ. So we waciara twana, arabu rĩu ũrĩa mwaciarire nake mũkarũaga, atĩ ũmũtigĩre twana nĩgetha arĩe thĩna, we ũkoragwo wĩ mũndũ mũkĩgu, tondũ wa rĩrĩ, ciana icio nĩ cigakũra tondũ nĩ ciana cia Ngai, no ũikare ũkĩmenyaga atĩ one day at a time you will pay for it. Yes. Hihi tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, andũ nĩ makũĩ ndwendaga ũrimũ. Nĩkĩ gĩkũ-drive we gũkorwo atĩ wĩ strong na ndwendaga gũtangatangwo ũguo? Tondũ wa rĩrĩ, nĩwamenya gũkũ thĩ ĩno rĩ, o mũndũ okire wiki, koguo nĩwe wĩyũĩ wega, nĩwe ũramenya kĩrĩa ũrenda na nĩ kũ ũrenda gũthiĩ na ũgũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Koguo mũndũ ũngĩ na ũrimũ wake rĩ, arakũrehera ũrimũ nĩkĩ? Ĩ. Kĩũria kĩa mũico, mbuga rĩmaanishaga atĩa? Mbuga rĩmanicaga nyongerera. Leta tena, leta ingine, tondũ niĩ ndiganaga na mbeca Nĩguo. na ndinogaga kũruta wĩra. Nĩguo. We leta ingi, Nyingine. nitafanya. No tũrahoya mũno mbuga ũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũmwe rwa Gĩkũyũ nĩguo ũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ. Nĩngũhota, nĩngwĩbundithia gũtunga rwĩmbo rwa Gĩkũyũ, na ndahota rĩu ningĩre studio hũre rwĩ rũgima. Ona no ngũteithie. No okorwo ingĩona mũndũ ũkũndeithia twandĩke harĩa na tũingĩre studio rĩ, ndĩrahutia rwĩmbo ũru mũno. Nĩguo. Ĩni. Nĩ twakena mũno na twacokia ngatho. Thank you. Haya, thank you mũno mwĩroreri witũ gũkinya hau mũthenya ũmũthĩ tũkoranagĩria na mbuga na ũthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel citũ, tũgacokia ngatho cia mwanya. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Bye bye. Most definitely. So hii ni, wajua mmekuwa mkiona tunapigwa vita online huko, wanasema, oh, wasanii wa Kenya hawana showbiz, oh, ni clout chasing tu, hata hawana hawapush, hawana mashows, hawana anything. So tunataka kuwasetia record straight. Tunafunza ma upcoming vile biz inafanywa, kwa sababu sisi wenye tuko kwa hii biz saa hii hatukupata mtu mwenye anaweza tuonesha showbiz ni nini. Tulijikuta tu tuna implement idea zetu, tunatafuta msituni huko idea za zenye haziko vizuri, unanipata? So Kioko anapenda mambo yake ikuwe vizuri. Anyway, ni mtu wangu, lazima nimng'arishie mambo. So sisi tutaka hii ni kitu tunataka ku create industry yetu tena from scratch, kwa sababu ukiangalia kama wasee kama kina Eric Omondi wako there ku criticize but hawana any solution. Wana identify problems but there is no any solution wanaleta on board. Ni kupiga tu kelele online wapate clout yao, wafanye shughuli zao. So sisi tumesema instead of kuyap, wacha tufanye action. Action. What do we need to do? We need to produce platforms for next generation, which is the next upcoming artists, mega stars, na tuonyeshe vile biashara inafanywa pia na watu wenye wana invest, ma promoter, what they need to do so that biashara ya ku idolize ma artist wa nchi zingine zaidi na wa nyumbani mnawachukua kama mnawaficha kama vitunguu. Hatutaki hiyo biashara. So this is the stepping stone. We are setting a foundation today kwa watu wote wenye wanataka kuwa msanii. Jua future is brighter with some of the guys like us, tukiwasetia foundation na tuoneshe vile kutakuwa tunaenda tena, tusipate generation ya wale wasanii kama wale tulifukuza kwa industry ya kukuja kudhani kila kitu ina revolve around them. So yeah man, so enjoy the night. Itakuwa kitu amazing, yeah man. Just one question. In an interview nimefanya mahali na some guy alikuwa artist kitambo, akasema that wasanii hampendani kabisa. You can even kill for. Hiyo sasa unaona hiyo ni bad blood na mentality ya watu wenye ni wa primitive. Kwa sababu ya nini? In the industry unachukiaje mtu mwingine ambaye anafanya something similar na wewe? Ni kama Hiyo naona tu ni upumbavu tu wa kiaina, kwa sababu mtu kama ni msanii ametoa ngoma leo na imehit, kwa nini mimi nimchukie? Si nimsupport ndio yangu pia, nikitoa atanisupport, tunaenda pamoja, unanielewa? So hiyo tu ni primitivity. Nadhani wale watu walileta hiyo bad blood sana kwa industry ni wale walitutangulia na wakaleta hiyo mambo eti msanii usipende mwingine, unaget? Ni ideology tu ya watu, lakini mi najua tukishikana wengi ndio tutaenda mbali zaidi, umeget? So industry watu wanafaa kupendana. Now problem ni watu wanapenda ku identify wrong things in the society without them giving any solution. Unaget? So kama mimi umeona kama KRG nimefanya kitu inakuudhi, niambie vile nitaicorrect. Si eti wewe tu umekasirika huko umefura, kwa sababu hata ukifura maisha yangu bado itaendelea napumua, kwa sababu mapua si yako, ni yangu, hewa ni ya Mungu. Sasa inategemea na vile uko na upumbavu. Kama uko mpumbavu mpaka uwezi ongea, unakuwa na hate ndani yako, lakini mbona ukuwe na so much time ya kuhate mtu mwingine na yeye anapambana na hali yake, na wewe pia pambana na